Thoko nene ya Gikomba. Wendia wa nguo cia mutumba nĩ biacara ikoragwo iri na ngumo ta ndegwa ndũi gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thoko-inĩ nene ya Gikomba kaunti-inĩ ya Nairobi. Agũri magĩkenerera nguo ici kuona nĩ irĩ raithi na ũtũro wacio no mũraya ikĩringithanio na ingĩ, nao endia makarika kũirehe kwa ũingĩ kuma mabũrũri ma nanja. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ rĩu nguo ici nĩ ikoretwo itekũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ kũrũmĩrĩra kũrũgamio gwa thabarĩ cia ndege kumana na hahũ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwagagia onjoria. Gikomba mzima nimekosa viatu vya kuuza. Sasa hata sijui nitafanya nini, niko na watoto kwa nyumba, sijui nitafanya nini, ndio hata chakula sina. Kazi ya mutumba inalisha watu wengi sana. Juu ukiingia hapa kuna watu wale wanaleta mutumba, kuna wale wanachukua naweka kwa store, hao watu wanaathirika. Kutoka corona ianze kumekuwa na shida sana. Tulikuwa na wafanyikazi 6, imebidi niwafute, nimebaki na wafanyikazi 2. Na corona imetufanya tukakuwa maskini kabisa kwa hii soko. Onjoria thoko-inĩ ya Gikomba marauga nĩ ta gĩbatithio kĩa mwaki makoretwo makĩgerera, kuona biacara ĩno nĩ cokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, makĩria makiuga gũtirĩ andũ maramang'ethera na arĩa mathĩgĩrĩria magakora gũtirĩ na kĩrĩa marenda amu gũtirĩ mĩrigo ĩraingĩra. Duka yote ni yangu, nilikuwa naekanga viatu kwa hii duka yote, lakini tangu hii ugonjwa ikuje ilibidi nifunge hii duka. Saa niko tu kwa hiyo duka ndogo juu sahii hakuna hadi stock yenye ziko unapata unauziwa bei ya juu, na zenye zinaingia pia unapata hadi customer wangu wana complain. Taria marategemeagira gukua mirigo guku, andu a beba, andu a kwendia indo, ona aria marugaga tondu riu ndungiuka guku utuike ati ni urarugira andu gutari, othe nĩ mathirikĩte mũno. Onjoria arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ makinyĩte mũthia na korwo thirikari no ĩtĩkĩre mĩrigo ya mutumba ĩkorwo ĩkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, biacara ĩno no ĩriũke werũ na mahote gũtwarithia mĩtũrĩre na mbere ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩroneka ĩrũgamĩte. Ihoya ritũ nĩ korwo thirikari no ĩhote gũtũhingũrĩra ĩtũcokerie mĩrigo, no tũkene mũno. Tauti na kundu kungi twihokete kana kundu kungi tungithie nigetha tutige kuhuta. Nguo tulikuwa tunaletewa mingi, tunapiga zinaenda mpaka soko za nje, zingine zinabaki soko ya hapa. Lakini kwa saa hii hizo mzigo za kwenda nje hakuna, mpaka za hapa ni kidogo. Sijui ni kwa nini serikali imefunga mtumba, cause wanasema ni historia ya corona, na ukiangalia fact za corona kuna vile yezi kuja na mtumba, ikika mtumba inakaa kwa maji mwezi mzima. Oho maugite biacara ĩno nĩyo makoragwo mehokete na ũguo gũtebeba kwayo nĩ kũrathingithia mĩikarĩre na mĩtũrĩre yao. Kwa saa hii maisha imekuwa ngumu sana juu sasa huwezi anza kazi nyingine ile hujazoea. Mimi nimezoea hii ya kuuza viatu na siwezi anza nyingine, itakuwa ngumu sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.